Es que rubia está vega. Ma, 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 ma. Ok, me gustaría. Ricari ne stai di. Mamma, stai di a ruero, ruero, a Sania. Gafana. Gafana. E da tu magari a ruero, ruero, a Sania. Poca le ure. Tu ne rompi da via. Che? Perché è chiaro video. Ma lei ce lo ricomincia perché lo vede. Rĩu nĩ marathaitha ngabana atherie rũĩ rũu. Ĩĩ, nĩgetha ona ũngĩthi rũĩ-rĩ. Atĩcio nogomorwo nĩ njũrũri ĩmwe. Yakũrũmithia. Inyuĩ-rĩ, kwĩhoya kwĩ ngabana wa Matangi. Airĩtu. Wĩho! Njũrũri no itũire. Na rĩu no ngorwo no ndwarĩ tũkauna na njũrũri ĩmwe. Mũndũ akarũmithia ĩmwe ĩmwe. Nĩ rũgũthambio rũĩ. Matangi nĩ agĩteithie rĩrĩ, ateithie airĩtu a Kĩambu. Ũndũ njũrũri icio nĩ cia bata. Mũno nĩ inyuĩ. Kona gĩa gũthambia. Ũkĩhakaga maguta.